Mwaka ũmwe na mĩeri ĩna kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia wathani, mwaria wa thirikari Dr. Isaac MWAURA nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ihotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, akiuga marĩ na ũma marĩ mũbango-inĩ wa kũhingĩria Kenya kĩhĩri gĩa ciĩranĩro iria meranĩire. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, MWAURA na kũrĩ ũguo nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera kĩhĩri kĩa magoti marĩa thirikari yongereire kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, akiuga ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gũtharara gwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na dola ya Amerika, ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri kwa ihinda. It is not our intention to increase more taxes to Kenyans. And please understand that the problem of Kenya is not taxes, it's public debt. The government is really trying very hard to contain the situation. But as you may be aware, because of the dollar rates by the Federal Reserve of America, that is wreaking havoc in many economies, not just in Kenya. Ũndũ ũyũ arĩguo nginya ũcũngĩrĩirie ngombo cia Kenya gũkorwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene na gũtiga bũrũri na ũritũ mũnene wa kũrĩha ngombo icio. MWAURA akiuga nĩ magarũrĩire mũtaratara wa kuoya ngombo ici nĩguo gwĩthema gũthinĩkania bũrũri irima-inĩ rĩa kũremwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo. That we are trying to retire short-term high-interest loans to go for long-term low-interest loans. But then we have now agreed with the Bretton Woods institutions, such as the IMF and World Bank. They give us long-term loans so that we have more fiscal space, fiscal headroom as we call it in economics, to ensure, and public finance, to ensure that we have more breathing space. Na gĩtetera thirikari kumana na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka thirikari na rũhonge rwa magoti. MWAURA augĩte ihinda nĩ ikinyu ungumania ũrĩa ũkoragwo wĩhĩrĩirie rũhonge-inĩ rũrũ kũng'ethanĩrwo naguo kaimana, makĩria nĩguo gũthaitĩra gwĩcokera gwa ciĩko iria ikoretwo kuo cia magoti kũhũthĩrwo kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari. Hivi vita ambavyo tunaviona vingine vikikwenda mahakamani ni vita vya kisiasa, na lazima kuwe na maridhiano, kwa sababu uamuzi ambao jaji anaufanya usiwe kwamba unatiliwa shaka eti kwa sababu unaegemea azimio la kundi fulani la kisiasa, ilmuradi kuhakikisha kwamba serikali haijaweza kufikia malengo yake kutokana na ruwaza yetu ya the plan. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo MWAURA wa Gunyama.